makĩnjĩra kũringana na ũrĩa tuona kũgũrũ gwaku Francis, kũgũrũ gũkũ no nginya kũrengwo, na kũgũrũ gũkũ nĩgetha gũtikarehe mũrimũ na gũkũ rũgongo tũrengere haha gatagatĩ na wĩtĩkĩre nĩgetha kũgũrũ kũu gũtigakũrehere thĩna ũngĩ. Ta mũndũ nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno na ngĩciria tondũ ndanakĩona andũ marengetio magũrũ, na ngĩũria Ngai wakwa kaĩ gwathiĩ atĩa, tondũ niĩ Mwathani ndũrĩte ngwĩhokete, ndũrĩte ngũnengete mũtũrĩre. Ngũnengete mũtũrĩre wakwa. Gwathiĩ atĩa Ngai atĩ nĩ ngũrengwo kũgũrũ? Na niĩ ngĩhoka Ngai makĩria, ngĩmũria Ngai, ririkana wega ndanagwĩka, ririkana kĩhunjia ndanahunjia, ndeyumire maũndũ mothe nginya ndĩ mwanake nĩgetha ngũtũre, nĩgetha ngũhunjagie. Ngĩkinya atĩ Mwathani nĩ ndarengwo kũgũrũ kana nĩ ngũrengwo kũgũrũ. Na hĩndĩ ĩyo ngomete thibitarĩ, ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai atĩ nĩ kũrĩ thĩna ũkoraga mũndũ na ũngĩ ũgokanĩrĩra na ũngĩ ũkokanĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo ningĩ ndĩ mũrwaru mũno itakũigua wega, ndwarĩte biũ, mũtumia wakwa nĩ aheirwo mwana, na aheo mwana, mwana ũcio nake akĩrwara agĩthiĩ agĩtwarwo thibitarĩ, aheirwo mweri wa ĩtatũ tarĩki 1, no tũgĩkinyia wiki 2 mwana nake akĩrwara, tũkĩmũtwara thibitarĩ ya Mama Lucy, na rĩu matũraga mena mũtumia thibitarĩ na niĩ no ndĩragĩthiĩ na mĩtĩ na no ndĩrĩ o mũrwaru, na rĩu unfortunately nake mwana agĩkua. Mwana akua na niĩ ndĩrĩ o mũrwaru, tũkĩanjia ngĩkorwo na kĩeha kĩingĩ mũno, mwana nĩ akua, rĩu ningĩ ndĩrĩ mũrwaru, niĩ ndirĩ na ũhoti. Na hĩndĩ ĩyo ningĩ tũgĩthiĩ gũtwara mwana Mortuary, nĩgetha mwana atwarwo Mortuary, naguo kanitha ũrĩa ndahunjagia harĩa Umoja, naguo ũkĩmomorwo, akĩngora ndĩ macini-inĩ, na akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ kũringana na ũrĩa tũikarire na Francis nĩ akirire biũ na ndarĩ araria, na nĩ tũrona ta hurũkire. No mũtumia wakwa he kiugo kĩmwe amerire, mũthuri wakwa ndangĩkua, ũrĩa ndĩmũĩ ndangĩkua. Agĩtĩkia ndigũkua na agĩikara ndirica-inĩ, akiuga mũtikambe kũmũtwara handũ, ona mũtikamũtware Mortuary kana mũtware mweterere. Akĩrwo twakinyia thaa 8 atacokete atokĩrĩte, tũtirĩ na option no tũkũmweheria haha tũmũtware Mortuary. Nĩ ndendete gũkua gũkĩra gũtũra. Maita maingĩ nĩ marĩa ndahoyaga hwainĩ ndĩ Kenyatta thibitarĩ, ndĩ ũrĩrĩ-inĩ wa thibitarĩ ngĩera Mwathani nĩ ndetĩkĩra ũnjoe, na angĩkorwo nĩ kũrĩ thirĩ ndĩ naguo na mũtũrĩre ũyũ, Mwathani nĩ ndaũhera wothe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Francis Gĩcũrĩ Njũgũna, na makĩria mothe ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa na nĩ ahonokirie, na njiarĩtwo itũũra rĩtagwo Mũkinyai kũrĩa Moro constituency Nakuru County. Nĩ aciari akwa na nĩ atigaire marĩ erĩ, Njũgũna ahunja na Mĩrĩ wa Njikũ. Twaciarĩtwo na ciana ingĩ nyingĩ na me muoyo, na ngĩcoka ngĩũka Nairobi. Ndoka Nairobi ndokĩte college nĩgetha thome, na ngĩka college ĩrĩa ngĩka accounting, na ngĩcoka ngĩka clearing and forwarding, ngĩka nginya diploma na ngĩrĩkia. Na rĩrĩa ndarĩkirie ndanjirie kũruta wĩra gũkũ Nairobi, ngĩanjia kũruta wĩra wa kwandĩkwo Industrial ibarũa-inĩ na kambuni-inĩ. Ngĩcoka ngĩanjia kũhunjia tondũ ndarĩ o mwanake, ngĩanjia kũhunjia nĩ ndatũrĩte o ndĩ secondary school ndaingĩrĩte CU, na ngĩenda mũno kũhunjagia na gwĩtĩkĩra Mwathani. Hau nĩho ndamenyanire na Mwathani mũno. Ndoka Nairobi nĩ ndanjirie kũhunjia, na ngĩhunjia kanitha wetagwo Real Gospel Church kũrĩa Kariobangi. Ndateithanagia na mũhunjia warĩ ho, no ndarĩ o mũnyitĩrĩri tondũ ndakĩrĩ o mwanake mũyuthi, na ngĩcoka ngĩtua chairman wa youth kũu nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai. Ndarutire wĩra ũcio o ngĩhunjagia ndĩ chairman wa youth nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ andeithirie ngĩgĩa
na ngenda kuhikania na Ngai akihe muiritu wetagwo Esther Wangeci na Esther agitugika uhiki wa kanitha na Ngai agituteithia tukiaga mucii nake tukigea na mucii nake na niwe tuturite nake nginya umuthi uyu Ngai ni atutanahire na ciana ithatu iria cie muoyo no ni twagite mwana umwe nake rikia kuhuruka koguo twina ciana ithatu tuhi twiri na muiritu umwe na Ngai ni mwega ni tondu maundu mothe ni tuthiite wega ta family o nginya riria kwi mwaka wa 2016 ndageire na thina wa mwiri itakumenya na niho ndanjirie ndathire gucera gicagi gwitu ndumitwo ndi chairman wa project ya gicagi ngithie ngikinya na ngicoka hwaini ndakinya hwaini guku Nairobi ni ndageire na kuimba kuguru na kuguru ku gwakwa ngiona ni kurathi gukimba ndeciragia no uria mundu agiaga blister kana kirorua no kiara kiu gikigia na thina munene o ndaikaranga gikaira ngigeria gugithondeka ngigeria gwikira dawa ikirema ndathie thibitari ni ndakorire ndagitari na ndagitari akijira kiara kiu giakwa ni gibuthu tondu kiimaga mai na mahira na nikairite gikenje kuiria maguru ndiamenyaga ni kurwara kana ni murimu uriku no twina ndagitari twaikara ndathondekwa kiara kiu kirega kuhona biu na kiarega kuhona ndagitari agisuggest gitinio kiara kiu gia kuguru kumwe gitinio nigetha gitige gutuika ni gira affect kuguru guothe tondu gwatuikire kiara kiu kiarega guthondekwo kana kiarega kweherio ni kuguru guothe uri kurathi gubuthite na kurathi kugite na thina ni ndambire ngirigwo kai kwambiriria ata tondu ndi expectaga ngoro no ndute kiga kimwe kia mwiri wako kana gituike ni gikurutwo na nikio na kiara kiu nikia thinjirwo na gikirutwo ta mundu ndagi na kigiriko kinene muno na ngianjia kumaka no ni ndehokire Ngai makiria ngianjia kwihoka Ngai kuma muthenya ucio na ngira mutumia akwa ni tukwambia kuhoya Ngai tondu maundu mamwe ti nomo kwanjia gwikika thiini wa muturire wa mundu kuguru gwakwa ndarikia kurengwo kiara kuguru gwakwa ni kwarwarire infection kuringana na ndagitari anjirire na ndacoka mucii kuguru gwakwa gwikirwara muno riu gituika kuraita mahira kuraita mai ni guthukire na kuria solu yothe na niguo ndacokire kwi ndagitari ndacoka kuriwe ni anjirire kuguru kuu no guthinjirwo guothe na gwathinjirwo gukirutwo solu yothe gukirutwo nyama ciothe cia solu gitugo ni mahindi matheri ndari na ruo ruingi muno na ngirigwo kana kuguru gwakwa ni gugacoka ringi ndagitari uria twathondekire ni twaririe nake akinjira kuguru ku kuringana uria maruta nyama na uria mona na uria ndiraigua ruo na uria tukurathondekwo kuguru ku ni gukinya handu heo thiku cigana ona kuoneka kana ni gucenjia kwarega gucenjia gutinio ni ndageire na thina mwingi muno ndaigua kuguru gwakwa ni gugutinio no tondu ndi mwihoki Ngai ni ndageire na ihoya ndi thibitari ngomete thibitari gira Ngai ni ndaguthaitha ndukareke kuguru guku gwakwa gutinio na ngiikara mweri mugima thibitari ngithi mweri wa keri o twihokete Ngai ati kuguru kuu ni gukuhona no o uria twathiaga tuikarite no kuguru gwathiaga gubuthite kuguru gukenje gubutha kwanja na thi gukenje kwambata na riu ndagitari magiuka ni ndikana kwari muthenya wa Wednesday makinjira kuringana uria tuona kuguru gwaku Francis kuguru guku no nginya kurengwo na kuguru guku nigetha gutikarehe murimu na guku rugongo turengere ha gatagati na witikire nigetha kuguru kuu gutiga kurehere thina ungi ta mundu ni ndaiguire ruo ruingi muno na ngiciria tondu ndanakiona andu marengetio maguru na ngiuria Ngai wakwa kai gwathi atia tondu nie mwathani ndurite ngwihokete ndurite ngunengete muture ngunengete muturire wakwa gwathi atia Ngai ni ngurengwo kuguru ndaigure ndina kiha kiingi muno no ngihoka Ngai makiria ngihoya Ngai utuku ucio wothe riria ndagitari mandigire
na mutumia wakwa agimwira nitukuhoya ndagweteirwo ati kuguru ku kwarengwo nundu wa maundu maria makundigiceria ni mundurume ni ari maundu maingi muno na ngiona ta nguremo ni muturire na ngikua ngoro muno no tuko ucio mutumia wakwa ni ngicokagiria Ngai ngatho ndahirwo mutumia ui Ngai akinjira ni tukuhoya Ngai tumuhoye biu ucio wiguaga no cio wana cenjia maundu na ningi hoka Ngai makiria ngimuria Ngai ririkana wega ndanagwika ririkana kihunjia ndanahunjia ndeyumire maundu mothe nginya ndi mwanake nigetha nguture nigetha nguhunjagie ngikinya ate mwathani ni ndarengwo kuguru kana ni ngurengwo kuguru ndahoire Ngai na ndenda kuga ati Ngai ni aigua mahoya kwi muthenya wa Thursday ndagitari ni okire na agithambia makinjika dressing na Friday tondu manjirire Saturday niguo kuguru kugu karengwo by the 3 gugakorwo gikurenge na ndigetigire tondu ti undu munene ngutwarwo thieta na kuguru gwako kweherio no Ngai ni mwega twamuhoya thiku icio 3 ni twahoire na mutumia wakwa tondu ndiahotire ku involve mundu ungi nda involve mutumia wakwa mahoya-ini mau tukihoya tugitikia Ngai na tukira Ngai we mwathani gutiri kindu utangicokania nyama ici na mahindi maya no ombire na no ucokanie mahindi macio no ucokanie nyama icio na ni njui kuguru gwakwa gutigubutha na gutigutinio nindira gukwira barothi Ngai ni aiguaga mahoya tondu ni ndahoire Ngai na ngimwitikia Saturday rucini ndagitari ni marokete na mehariirie muno nigetha meke kuguru guku meke nyamu yo itagwa amputation kana marenge kuguru guku no nani ni nderite Ngai ndugetikire mwathani kwi maundu Ngai njui uregaga na warega gutire mundu ungihota kumeka Ngai ni aiguire mahoya makwa tondu gwitha ta 3 ndagitari oka munene akinjira ni maciria undu ungi mambe mahe hinda to ni mona no ni kuri dawa marenda mambe magerie kuguru kuu mone kana no gukihone kana no gucokane nyama na no gutige gubutha makinjira matiko bagugutinia ni ndakenire muno ni ndageire na thayo ngeigua Ngai ni anjie gucokia mahoya makwa na ni ngwenda kuga mundu uria wothe ungithikiriria undu wothe ungigakinya muthinya waguo no ngigakinya haria we wathira wathigwo uria ungika ni kaba ukarongereria mwathani Ngai ndari hindi ataiguaga ihoya aigite tumwite ni agutwitika na ni agutwiria maundu manene thiini wa ibuku ria Jeremia 3 mwari wa 33 Ngai ni agarurire undu ucio kuguru gutiuka gutigutinio no ni makugia na gukorora magigwikiraga dawa magikaga observation Ngai ni andeithirie nanie tubeca turia ndari natuo tunini ngira mutumia akwa turihe biru tuthame thibitari iyo turorie thibitari ingi tondu ni wega kuigua option number 1 number 2 na number 3 waigua andu ni tofauti na uria mangikwira na ona madagitari na niguo ndekire ndaimire thibitari iyo ngiriha biru iria yari kuya 35000 by then na ngiumagara ngiuga nie nguthio mucie ndihoke Ngai makiria kuguru kuu gwakwa ni gukuhona ndenda kuga atiriri when I'm giving this testimony Ngai ni aturaga njira kuria gutari na njira Isaia 43 muhari wa 19 ni ndarigitwo na kinya muthia ngarigwo ruo tondu ndaima thibitari ni na ruo niguo rwakanire ri ndirakoma ni ruo ndingicoka kwi ndagitari ni ndakiuma thibitari no Ngai ni aturire njira ingi ni nderirwo thibitari tagwo Outspan kuria Nyeri ndatwarwo Nyeri ni ndakorire ndagitari eri ndio kana no wega ndimafutange maritwa no ndagitari acio ni Dr. Kibe and Dr. Muremi na ndagitari acio ni mahire hope makinjira kuguru guku kurigana ora twakuona niguo take long gukahona no ni tugukahona koguo gutire bata wa kurenga kuguru gutikurengwo ni take long we utuike patient nigetha turikie wira witu and I stayed ndaikarire thibitari yo ndakomire mieri 7 njikagwo dressing na thondekagwo na Ngai ni aiguaga na nikio njugaga Ngai ni aiguaga na gutire kindu gitaiguaga mugambo wa Ngai Mr. Ndungata ya Ngai barothi
Ngai nĩ aiguaga ihoya tondu nderire Ngai kuguru guku no gucokanu na kuguru guku ngenja gukwaragiria o muthenya kiugo kia Ngai kiugaga rurimi rwakwa rurimi rwa mundu no ruri hinya ni rukuite gikuo akua muoyo na niĩ ndanjie kwaria hinya wa Ngai na nikio njugaga nĩ nyandĩkĩte na nĩ ndĩrenda kwandĩka ibuku rĩandĩkagwo atĩ even bones hears the voice of God nginya mahĩndĩ nĩ maiguaga mũgambo wa Ngai ngenje kwarĩria kũgũrũ gũkũ ngĩkwĩraga kũgũrũ ndũkũrengwo na kũgũrũ ndũkũrengwo kũgũrũ ndũrĩ hĩndĩ ũkarengwo mũthenya ona ũmwe na kũgũrũ gũkũ gũkenja kũigua ngĩikara outspan ngĩkinya mĩeri 5 ndikinya mĩeri 5 outspan sorry ikinya mĩeri 5 kũgũrũ gwakwa ũkenja gũkũra nyama ũkenja gũkũra nyama ndagĩtarĩ makĩanjia kuona improvement nene mũno no ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩhoyaga na ũrĩa ndĩrathiĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩguo ndanjirie kuona kũgũrũ nyama nĩ cianjia gũcokanĩrĩra na nĩ cianjia kũnyitana Ngai nĩ andeithirie na ngĩhoya ndagĩtarĩ rũtha ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ njikarire thibitarĩ mũno na ciana ciakwa ndacitigire na mutumia na mathĩna marĩa ndũĩ marĩ kuo ngĩmera mahe rũtha nyinũke ndaheirwo rũtha rĩu mĩeri yakinya 7 na ĩkorwo ndĩna mbirũ nene mũno no Ngai nĩ andeithirie ngĩrĩha mbirũ ya almost 1.5 million na Ngai akĩndeithia ngĩrĩha na ũhoro ũkĩagĩra no ngĩcoka mũciĩ ndacoka mũciĩ nĩ tũikarangire na mutumia wakwa na ciana na tũgĩikara mũciĩ na ngĩcoka kanitha-inĩ ndathiaga na mĩtĩ kana crutches ndathiaga kũhunjia ona nahunjagia mathabahu-inĩ ndĩ na mĩtĩ tondũ kũgũrũ gũtingĩakinyangire thĩ nĩ ndaikarire almost mĩaka 2 itarĩ ndekĩra kĩratũ na itarĩ ndekĩra no ndekĩra ngekĩra open ngathiĩ kanitha-inĩ na ngahunjia na ngĩhoka Ngai mũthenya ũmwe nĩ ngekĩra kĩratũ o kĩrĩa ũmũthĩ ũyũ njĩkĩrĩte nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na kũgũrũ gwakwa gũtiarengirwo no ndaikaranga nĩ ndagĩire na thĩna ũngĩ itakũmenya bado ndaikaranga nĩ kwagĩire na thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ndĩraremwo nĩ kumagara nĩ ndĩraremwo nĩ gũthiĩ kũruta wĩra kũgũrũ gũtirandeka gũtirĩ kũranyitana nĩ ndagĩire na mathĩna maingĩ mũno ciana ciakwa gũthoma nĩ ciĩ secondary 2 ndĩracigeragia gũcithomithia na ngageria kũhoya ũteithio kũrĩ arata na andũ aitũ no andũ nĩ makinyaga rĩngĩ handũ ona rĩngĩ andũ makaremwo na makĩendaga na ndonire thĩna mũingĩ mũno no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ndonire guoko kwa Ngai tondũ ciana ciakwa nĩ ciathomire kana nĩ cithomaga ona rutha ici cia cukuru mwanake wa mbere form 4 na mũirĩtu form 2 na mwanake ũcio kana kau kangĩ standard 4 matirĩ matĩra cukuru tondũ Ngai nĩ atũrĩte mwena wakwa na ndeithĩtie no kwĩ mwaka wa 2019 mathĩna ma 2018 mathĩna ma nĩ macokire mangĩ na ngĩrwara rĩngĩ ndarwara rĩngĩ ngĩrwara biũ ningĩ ngĩkoma thibitarĩ na ngĩgĩa na thĩna ningĩ wa mwĩrĩ no ndiamenyaga nĩ kũ ndĩ mũrwaru na hĩndĩ ĩyo ngomete thibitarĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai atĩ nĩ kũrĩ thĩna ũkoraga mũndũ na ũngĩ ũgokanĩrĩra na ũngĩ ũkokanĩrĩra hĩndĩ ĩyo ningĩ ndĩ mũrwaru mũno itakũigua wega ndwarĩte biũ mutumia wakwa nĩ aheirwo mwana na aheo mwana ũcio nake akĩrwara agĩtwarwo thibitarĩ aheirwo mweri wa 3 tarĩki 1 no tũgĩkinya wiki 2 mwana nake akĩrwara tũkĩmũtwara thibitarĩ ya Mama Lucy na rĩu matũraga mena mutumia thibitarĩ na niĩ no ndĩragĩthiĩ na mĩtĩ na no ndĩrĩ o mũrwaru na rĩu unfortunately nake mwana agĩkua mwana akua nani ndĩrĩ o mũrwaru tũkĩanjia ngĩkorwo na kĩeha kĩingĩ mũno mwana nĩ akua rĩu ningĩ ndĩrĩ mũrwaru niĩ ndirĩ na ũhoti na hĩndĩ ĩyo ningĩ tũgĩthiĩ gũtwara mwana mocarĩ nĩgetha mwana atwarwo mocarĩ naguo kanitha ũrĩa ndahunjagia harĩa Umoja naguo ũkĩmomorwo ũkĩhũrwo na ũgĩthira ũkĩmomorwo ũgĩtuĩka nĩ gũgwakwo rĩu nĩ ũrona barũthi maũndũ marĩa mangora nĩ ndakorwo ndĩna mũrimũ ndĩna mwana wakua ngiuga nĩ ngũrĩra kanitha-inĩ kanitha nĩ wamomorwo no wamomorire kanitha wamomorirwo nĩ county government makiuga hau twakĩte kanitha hatiagĩrĩire na nĩ harakwo fire station ya thirikari
Koguo tutiarĩ na option na tukiuga cia icio twendeirio atĩ citiarĩ cia halali na iria twanengeretwo certificate icio citiarĩ cia halali. Koguo ithuĩ tũtirĩ ũndũ twekire tondũ kanitha wakorirwo rũcinĩ niĩ ngĩtwara mwana mocarĩ nĩguo nani ndirahũrĩrwo thimũ ngerwo kanitha nĩ kũmomora ũramomorwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo we ũrathiĩ na crutches? Ndĩrathiĩ na crutches. Haya. Ndĩ mũrwaru nginya mwĩrĩ. Wĩ mũrwaru ningĩ rĩngĩ? Mwana nĩ ahurũka? Mwana nĩ akua. Atwarwo mũtwarĩte mocarĩ? Tũmũtwarĩte mocarĩ. Gwakinyĩra riboti ĩngĩ ningĩ? Rĩu ngĩthiĩ mocarĩ. No tuge riboti ya kana? Mocarĩ nĩho ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo kanitha nĩ kũmomora ũramomorwo. Rĩu ndakinyirie mwana mocarĩ ngĩcoka ngĩteng'era kanitha-inĩ ngĩoya nduthi ngĩigĩrĩra nduthi-inĩ ngĩthiĩ kanitha-inĩ nĩgetha ndigagĩkore kanitha tondũ warĩ na indo ciĩ kũu, kwarĩ na itĩ, kwarĩ na macini na andũ. Ndakora andũ arĩa marĩ kũu nao nĩ kũiya maraiya indo nĩ kũrutwo cirakĩrutwo mũndũ akeyoera kĩrĩa arenda. Ngai nandeithirie ngĩthara indo cigana ũna ngĩra anake marĩ hau nĩ ngũmarũgamĩrĩra marutĩre indo nini iria cingĩrutwo. Ndageria kwaria na andũ acio mamomoraga tondũ nĩ matinga maya makimomoraga. Ngĩgeria kũmarĩria ngĩmera mambe marũgamie ona nĩ marona ndĩrathiĩ na mĩtĩ marũgamie nyambe njĩke atĩa nyambe ndute indo cigana ũna na itĩ cia plastic matietĩkĩrire. Koguo kanitha ũkĩmomorwo ndĩweroreire ngĩringwo nĩ tha mũno. Kanitha no wamomorwo mwana wakwa nĩ atwarwo mocarĩ niĩ ndĩ mũrwaru rĩu ngĩrigwo kaĩ gũthiaga atĩa kaĩ Ngai andiganĩirie. Maũndũ mana tondũ kũgũrũ nakuo gũtirĩ kũrahona. Kũgũrũ gũtirĩ kũrahona ndĩrathiĩ na mĩtĩ mwana nake nĩ akua kanitha no wamomorwo na nĩ ndĩ haha rĩu njikarĩte hau nja ngĩrigwo rĩu kũrĩa mũndũ ekaga atĩa akinya hau. Niĩ ngwĩciria ndarĩkia maũndũ mau indo ciarogotwo iria ciarogotirwo nĩ ndainũkire gwakwa rĩu nĩgetha ngĩke maũmboreci ma mwana. Rĩu ndathiĩ ngĩka maũmboreci ma mwana na hĩndĩ ĩyo nĩguo kairĩtu gakwa nako karĩ standard 8 nĩ karĩkagia cukuru. Karĩkia cukuru gagĩka kĩgeranio na niĩ ngĩrwara ngĩtwarwo Kenyatta thibitarĩ. Rĩu hĩndĩ ĩno magũrũ bado ndũrĩ ũrahona ũrathiĩ? Ndirĩ ndĩrahona magũrũ na nĩ twathika mwana nĩ ndacoka rĩu ningĩ mwĩrĩ nĩ wathũka biũ nĩ ndagĩa ndiũkaga nĩ tondũ wa gũgĩciria mũno ka stress ngĩcoka rĩu ngĩtwarwo thibitarĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩratwarwo thibitarĩ nake mwana wakwa nĩ hĩndĩ arathiĩ rĩu nĩ twakinya hakuhĩ December mwana wakwa January mwana wakwa rĩu 2019 mwana wakwa arendekana gũtwarwo athiĩ secondary form 1 na mwana wakwa nĩ ahĩtũka rĩu nĩ etĩtwo cukuru o gũkũ Mĩrũ na arendekana 50,000 na niĩ haha ndirakoma nĩ ruo tũraraga tũikarĩte thĩ na nĩ ndĩrendekana mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ na ndirĩ. Rĩu mũtumia wakwa twaranagia atĩrĩrĩ nĩ mwana ũgũthiĩ thibitarĩ nĩ niĩ ngũthiĩ thibitarĩ nĩ mwana ũgũthiĩ cukuru na nĩ acereirwo rĩu nĩ gũkinyira January gatagatĩ nĩ aracererwo nĩ gũthiĩ cukuru. Niĩ rĩu ngĩkinya handũ ngĩimba mwĩrĩ barũthi ngĩimba mwĩrĩ ndarĩ gwĩkĩigana mũtwe ũkĩigana ũguo magũrũ makĩimba rĩu ndiramenya nĩ kũ rĩu ndĩ mũrwaru. Niĩ ndagĩrirwo rĩu mũtumia wakwa nginya ngĩanjia kwaga mĩrukĩ ũtukũ akahe nĩ ndikara mũthenya ũmwe ndagire mĩrukĩ biũ mũtumia wakwa no waheire mĩrukĩ yake rĩu akĩhingũrĩra nginya matirisha nĩgetha njigue njume korido-inĩ na ndirahota gwĩtwara tondũ kũgũrũ no kũrĩa na mwĩrĩ no mũratura. Rĩu nĩ ndamakire mũno rĩu ngĩona ta ngũkua na ngĩona biũ ndakinya mũthia wakwa. No Ngai nĩ mwega tondũ neighbors nĩ mamenyire andũ hau Maria street ĩtagwo Maria nĩ mamenyire magĩũka magĩcanga na mbeca makĩnjoya ngĩkĩrwo ngari-inĩ ngĩtwarwo Kenyatta hospital. Rĩu ndatwarwo Kenyatta hospital na ndinamenya ũrĩa gwathiĩ rĩu ona maũndũ nĩ maritũhire ona ndiremenya rĩngĩ rĩu nĩ ndarwara biũ. Kenyatta nĩ ndathire Kenyatta na ngĩikara Kenyatta mũno na ngĩtwarwo nginya macini-inĩ ndatwaraga oxygen macini-inĩ nĩ mũrwaru biũ. Nĩ ũndũ wa kwaga rĩera? Nĩ kwaga rĩera nĩ ndagaga rĩera mũno ndingĩaikarire itarĩ na oxygen no nginya ingĩakarire na oxygen. Na rĩu makĩona nĩngĩkĩhoteka mũno nĩ ndikana mũthenya ũmwe ndekorire nderagwo ndikũiguaga thikũ cigana ũna
na ndiamenyaga na mathaa mangi ngate fahamu ngakora ningi ndi macini-ini ngiteithio ni macini na ma oxygen na maundu-ini macio mothe ndaikarire Kenyatta muno. Oxygen no gwikirwo ihinda rigana atia? Oxygen gwiciria ndekirwo mieri o mieri iri uguo na ndiraga na oxygen ndatindaga oxygen-ini tondu ndagaga miruki biu na supportagwo ni oxygen nigetha hote gutura na nigetha hote gwikate na macini niguo riu ndagitari umwe okire akirora akiuga mundu uyu ni akwenda guthimwo nginya higo ciake organs. Riu riria ndathimirwo higo ciakwa niguo ndakorirwo higo ciakwa citiraruta wira ni failed. Undu ucio ni wamakirie ringi nie riu ngirigwo ati riu maguru ni mahonire maguru riu ni kuguru ni hindi kuranjia kuhona ni kuranyitana no bado no ndirekururia na mwiri no muibu na riu ningi nderwo higo ciakwa ni cia fail riu mwiri ni tonda riu ni ta indo ciothe ciakwa tari guthira cirathira ni ngikinya mwico wakwa na ngiona riu anga maundu mane maingiha muno na ngi lose hope riu ona ndaturaga njeterire gukua ndaturaga njiraga Ngai kauta ngihuruke mathina maya ma mwiri uyu na tondu ni njui ni turi ngwataniro nawe Mwathani njuke ngihuruke ndio ciana na icio ciana ukagukuona ciana citiokite kunyona tondu Januari mwana uyu wa Njiko ni oirwo agitwarwo cukuru nake ucio ngi bado ari cukuru ari boarding gutire mwana wokire kunyona hindi iyo no maikaranga thani na mieri 6 Kenyatta nimo mieri ina ni ndahoire ndagitari rutha tondu ndaigura ni ngukua riu riu ngigua riu haria nginyite ni matuko makwa ndiratara ngira mutumia wakwa na ndagitari ngereria imundehere ciana ndicione ria mwico na ndiciirira ndiraciira na ciana ciakwa ni ciokire no ciakora citiatikirie ni ithe tondu ndiahana guguo hana uguo riu mundu anginyona ndari mundu muthiru ndari ona ndungiaigire ni nie ona gutire mundu andu mokaga Kenyatta monio ni nie makaiga tini ni marega tondu ndathirite biu ndatigarite riu mahindi o handu hanini tu ni thirire riu biu au ciana ikuga atia ciana cioka ciaririre tutiahotire kwaria muno tondu no kurira mariraga riu nie ngiona ndiciugire bai no ciana ciakwa ni cianjirire ndari rugukua ndari ni ugutura muoyo ciana ciakwa cikianjia kuhe hope ndari au takufa utaishi miaka mingi na ningimera atiri ndari kana ngimera I'm coming home no riu ngimera I'm coming home ndetigagira ndari na guoya muingi muno tondu onaga tari gukua ndiramera ni ndirainuka no ti kuinuka gwakwa kuinuka matu-ini no ciana ciakwa cikinjira Daddy we are waiting for you tugwetera muci and one day Daddy you'll come home ndio we ni uraigua ta guthii urathi ni nginyite muthia tondu maitho makwa ningi ni mora aya riu ndirona wega riu ngiona maitho ndirona wega higo ciakwa ni cia fail mwiri wakwa gutiri kindu ndirakera kuhihia ndirahihia wega ndiraikara wega riu ngaikara ngatwarwo macini-ini ngacoka ngacokio ningi thani na thiku cigana ona ngacoka kana mathaa maigana ona ngacoka ikinya muthia no ciana itiatigiriire urite maitho ciatigiriire ni mamenyire ndora maitho tondu nginya ndameraga manguhiririe nigetha ndimarore wega ndimone wega ndimahute ndimone riu tondu ndaonaga nduma theri no Ngai no mwega ndaikarire Kenyatta biu nginya rita ria mwico
ndamenyeka nĩ higo rĩu cikĩanjia gũthambio njanjia gwĩkwo dialysis na ũrĩa ndanjirie gwĩkwo dialysis ndiakĩrĩaga wega tondũ kĩrĩa gĩothe ndarĩa no gũtahĩka ndaikarire mĩeri ĩngĩ ta ĩrĩ itakũrĩa yani nyuaga o kanyamũ ga kũnyua itakũrĩa no mũthenya ũmwe barothi ndĩrenda gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ tabotige ciana rĩu nĩ ũgũcoka ũkiuga cikĩinũke ciana nĩndacirire ciinũke no nĩ ciathiĩ ciĩna hopes atĩ no ũkũinũka no we nĩ ũrona ndũrainũka rĩu niĩ ciana nĩ cianjĩra daddy will come home no niĩ nĩ ndonaga nĩ mũthenya wa mũico tuonana nao na tondũ kanitha nĩ momore acirika nĩ megũgũtũmĩra message kana gũkũhũrĩra kĩhinda-inĩ kĩu nĩ maramenya marĩa ũragerera acirika nĩ mokaga nginya thibitarĩ kũrĩ athuri a kanitha na atumia a kanitha nĩ mokaga kũndora na nĩ ngũcokia ngatho tondũ matiandiganĩirie nĩ mokaga kũnyona na makora kĩrĩa kĩrendekana thibitarĩ magateithia mũtumia wakwa ũguo kanitha nĩ wagĩire na kĩrĩa mũtumia nake oigaga atĩa mũtumia rĩu maũndũ maya mothe nĩyo nĩ ũgĩkoima Kenyatta ũthiĩ outspan ningĩ no wacokio thibitarĩ ici nĩ higo nĩ irarĩ sawa ũgĩũka gũkũ gũkoma mwĩrĩ nĩ warehe thĩna wako wamomorerwo kanitha mwana nake akua ũguo mũtumia ndarĩ arahihi kĩronda gĩa gũkua mũthuri kũrwara I mean maũndũ macio mothe maumanĩte thutha nĩ ekũhota kũgĩa na hinya na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmũmĩrĩria ũrĩa ũramũmĩrĩria nĩwe mũrwaru na mũtumia wakwa nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ ona hinda rĩu yothe nĩ okaga na okora gĩtanda-inĩ ona akora he mũthenya ũmwe barothi mũtumia wakwa na akwĩre agorire macini-inĩ akĩnjaga gĩtanda-inĩ meciria make anjĩraga eciririe mũthuri nĩ arakuire kana nĩ akuire akĩngora ndĩ macini-inĩ na akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ kũringana na ũrĩa tũikarire na Francis nĩ akirire biũ na ndarĩ araria na nĩ tũrona ta hurũkire no mũtumia wakwa he kiugo kĩmwe amerire mũthuri wakwa ndangĩkua ũrĩa ndĩmũĩ ndangĩkua agĩtĩkia ndigũkua na agĩikara ndirica-inĩ akiuga mũtikambe kũmũtwara handũ ona mũtikamũtware mocarĩ kana mũtware mweterere akĩrwo twakinyia thaa 8 atacokete atokĩrĩte tũtirĩ na option no tũkũmweheria haha tũmũtware mocarĩ tondũ wĩkarĩte ihinda rĩigana atĩa ataiguĩte niĩ ndimenyaga nĩ mathaa maigana no ndaikarire biũ tondũ nderirwo ndagũire gĩtanda ndaimire gĩtanda-inĩ ngĩgwa thĩ na ndokire kuoya hau ndwarĩtwo macini-inĩ ndiamenyire ndagũire thaa cigana kũrĩa Kenyatta ward na ndiamenyire ndatwarirwo macini-inĩ thaa cigana no niĩ ndacoka rĩu ndokĩra nĩguo ndakorire mũtumia wakwa akĩrĩra ngĩmũria nĩkĩ kĩrakũrĩria akĩnjĩra no menya nĩ ũgũkuĩte we nĩ ũgũthiĩte ngĩmũria niĩ ngakĩrĩ gũkoma ngũkomete na nĩho ndacokire kũmenya ona andũ arĩa makuaga me thĩinĩ wa Mwathani meciragia nĩ gũkoma makoma toro o ga kawaida no magakorwo nĩ mehera thĩ ĩno na magĩthiĩ thĩ ĩrĩa gĩthiagwo tondũ niĩ ndaigaga ndĩ toro rĩu ekũringate nĩ ndendete gũkua gũkĩra gũtũũra maita maingĩ nĩ marĩa ndahoyaga hwainĩ ndĩ Kenyatta thibitarĩ ndĩ ũrĩrĩ-inĩ wa thibitarĩ ngĩera Mwathani nĩ ndetĩkĩra ũnjoe na angĩkorwo nĩ kũrĩ thirĩ ndĩ naguo na mũtũrĩre ũyũ Mwathani nĩ ndaũhera wothe koguo niĩ ndakomaga njũĩ ndigokĩra rũcinĩ every day ndakomaga hwainĩ njũĩ ndigokĩra rũcinĩ no rĩu ningĩ rĩ ngakora ningĩ nĩ ndokĩra rũcinĩ tondũ mwĩrĩ rĩu nĩ nginyire handũ ndurirwo ndamenyera ruo rĩu ndĩrona gwaba gũkua gũtikĩra gũtũũra tondũ ũrĩa ndĩratũũra noguo ndĩratũũra na ruo rũingĩ na mĩeri nĩ njikarire mũno rĩu mũtumia wakwa onoka kũnyona thaa 7 ngamwĩra ona ndamwĩraga live ngamwĩra na wangora thaa 10 no Ngai no nĩ ndaigua ta gũkorwo kuo nĩ ndaigua nĩ ngũhurũka nake atũraga njĩra we ndũrĩ wa gũkua na ndũgakua we tũgũikara nawe mĩaka mĩingĩ mũno mũtũrĩre na tũkũrera ciana ndikĩka mwekĩte ũhiki wa kanitha twekĩte ũhiki wa kanitha na wĩ hau no waririkanaga gũgũ support kũnene kwa mũtumia waku no waririkanaga mĩhĩtwa ĩrĩa mwehetanĩire harĩa hĩndĩ ya weragwo gwĩkwega kana gwĩkũru hĩndĩ ya ndwari na hĩndĩ ya mathĩna ndika no waririkanaga ciugo ta icio tondũ gũkĩrĩ atumia mehagĩrĩra mathĩna ta macio moka ona nĩ ndaririkanaga mĩhĩtwa itũ na Esther ũrĩa twehĩtanĩire na ngaririkana to mũhaka ige mĩhĩtwa ĩyo tondũ ndanona andũ magũtigana na mĩhĩtwa
ona kuu thibitarĩ twarĩ rĩ kũrĩ athuri makuaga kana marwarĩte na matũraga matiokaga kuonwo nĩ atumia ao kana moka kuonwo magakorwo na ihinda rĩritũ mũno na makanjĩra experience ĩrĩa maragerera makerirĩria mũtumia wakwa mũno makanjĩra ũrĩa tũrona mũtumia wakwa arokaga gũturitirĩ na ciugo iria arokaga kwĩra-rĩ na agatigĩra nĩ mwahoya nake-rĩ mũtumia waku nĩ mũtumia ũrĩa wĩtagwo ngatha nĩ mũtumia ũrĩa Ngai akũheire na niĩ ndĩrakwĩra barothi ndirĩ nganja kũringana na mĩaka ĩyo yothe 5 ndũrĩte thibitarĩ mũtumia wakwa ndarĩ anjĩka matharau ona ndirĩ ndamwĩra ũndũ akanjĩra atĩ nyambe ndige eke ũrĩa arenda arũgamagia maũndũ mothe atũrĩte arũgamĩtie maũndũ make atũrĩte eyumĩte raha nĩ imagine maũndũ mũthuri akũrwara kwĩ maũndũ ũtahotanaga namo no mũtumia wakwa nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku no wa providaga hĩndĩ ĩyo nĩ mũtumia wakwa wa providaga okaga akahingũra wĩra akaruta wĩra nginya thaa thita akahinga agoka kũnyona Kenyatta aikara nginya thaa 10 arĩkia rĩngĩ ndakũhota gũcoka wĩra-inĩ tondũ nĩ wĩra twarĩ wa iria na keki agatigĩra mũndũ neighbor na ngiuma thibitarĩ niĩ ngiuma thibitarĩ nĩ ndakorire mũtumia wakwa anjigĩire 60 ndakorire anjĩrĩte 60 aigĩte akaunti-inĩ akĩnjĩra ici nĩ iria ndĩratigaririe thutha wa kũruta wĩra na thutha wa gũkorwo na kũheo rĩngĩ nĩ arata mbeca ndĩraigaga mbeca nini koguo ona ndaima thibitarĩ barothi ndĩrenda gũkwĩra ndĩ mbere ya Ngai nĩ ndakorire mũtumia wakwa anjigĩire tũbeca atĩ tũrĩa tũngĩhota kũrĩa na kũnyua gatagatĩ-inĩ ka mathĩna macio mothe nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ mũtumia wakwa gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai anakũhe nĩ aheire mũtumia wa bata nĩ aheire mũtumia mwega mũtumia wĩhokete Ngai na mũtumia ũnyendete agĩkwĩra rĩ hĩndĩ ĩno yothe mũkoretwo nake na thutha wa kũrikavarĩ akwĩraga hĩndĩ ĩyo wamwĩra atĩ nĩ ũraigua biũ ndwĩrĩkie ndegũkora hwaĩ-inĩ rĩ eciragia atĩa kana ainũkaga atĩa kana ainũkaga akaigua atĩa wiki mũciĩ anjĩraga hena mwathiaga akona biũ we kũringana nake akona ũrĩa andiga situation akona ndakũngora no nĩ athaithaga Ngai mũno tondũ arigagwo mũtũrĩre ũyũ ndehera mũtũrĩre-inĩ wake rĩ na ciana na mũtũrĩre ũyũ na maũndũ marĩa matũkorete rĩ nĩ akũhota gũtoria rĩu nĩ athaithaga Ngai mũno akamwĩra Mwathani ona gaba ũtũtunye maũndũ mangĩ no ndũgatutunye mũthuri ũcio ndũkandunye mũthuri ũcio mũcokie muoyo na mũcokie hinya nĩgetha ndũre ngocaga rĩtwa rĩaku koguo nĩ anjĩraga nĩ akinyaga handũ onake agakua ngoro no nĩ tondũ wa kũhoya mũno na gwĩhoka Ngai agacoka akamenya nani nĩ njĩtĩkĩtie Ngai makĩria na nĩ oĩ ũrĩa ndanerutĩra wĩra-inĩ wa Ngai akona maũndũ mau na mawĩko mau no korwo Ngai naringwo nĩ tha ndege gũkua so rĩu tuma kũrĩa Kenyatta nĩ wagĩtuĩka nĩ wagĩkinya handũ nĩ wathiĩ inakoma na mũtumia agirio twarwo Mortuary gũgũcoka gũthiĩ atĩa ndarega mũtumia iga njeterere nĩ magianire anjĩraga nĩ magianire na ndagĩtarĩ na nurses ndigatwarwo Mortuary njeterere mathaa maigana na heo ihinda nĩ ndacokire ngĩũkĩra nĩ ndokĩrire na ndokĩrire gĩa kwĩgutha ũguo tondũ ndokĩrire njikarĩire ngĩigua ndaigĩrĩrio nĩ manasi tondũ ndĩna mĩbira na ndokĩria mũtwe biũ ngĩrwo ndikeka atĩ na ndĩrenda rĩu kũruta mĩbira ĩyo ndĩrenda kũrutania tondũ ndarĩ very uncomfortable ndokĩra nĩguo ndonire mũtumia wakwa mbere yakwa na ngĩona nurses makĩmwĩra Esther kuja bwana yakwa ameamka kweli venye ulituambia hawezi kufa nĩma ndangĩkua nĩ agĩũkĩra nĩguo ndakĩũragia Esther mũtumia wakwa ngamũria kaĩ gũgũthiaga thĩkĩnjĩra nduma gũkũ nĩ ũkũhotetwo nĩ mwĩrĩ rĩu ndanjĩrire rĩu acokire kũnjĩra thutha-inĩ rĩu rĩrĩa ndĩracokire mũciĩ nĩguo anjĩraga hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ gũthũku mũno na warĩ ũtwarwo Mortuary okay so rĩu nĩ ũkũrekererio thibitarĩ kuma hau kana kidney ciaku rĩu nĩ igũbatara rĩu ndiarekereirio na ihenya nyambe thambio na ũrĩa ningĩ ndĩrathambio mbirũ nĩ ciraingĩha na hĩndĩ ĩyo nĩ wonire tigire ũtekuona hĩndĩ ĩyo maitho matirona marona o hanini hanini
ona mũthũ monago hanini ona ngĩhunjia ndionaga kũnene no rĩ we ndiragĩkuona hau rĩ no ndionaga kũnene nyonaga haha hakuhĩ maitho makwa nĩ mathũkire no rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ Kenyatta bado nĩ maregaga kuona biũ no nĩ mathire mahingũkĩte rĩu nginya rĩu ũguo nyonaga distance ĩyo rĩ ona ngĩhunjia thaa ici kanitha-inĩ tondũ nĩ ndĩrakĩhunjia hunjagia ngĩonaga haha na ndenda gũkinya kũrĩa thĩinĩ no nganathire kũrĩa thĩinĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ ndĩmone no ũngĩnjĩra andũ arĩa mena kũrĩa thutha aingĩ ndimenyaga no Ngai no mwega na no ndĩragoca Ngai tondũ maitho no marĩhona njĩtĩkĩtie Ngai no marĩhingũka so nĩ gwagĩkinya hĩndĩ nĩ ũkũ discharge nĩ ngũ discharge na uma thibitarĩ rĩu nĩ wainũka na mathĩna matiganĩte rĩu rĩ ngĩrwo nĩgetha discharge rĩ nĩ gwagĩ na mbirũ kũrĩa Kenyatta tondũ obvious no nginya ũkorwo na mbirũ na Ngai nĩ mwega tondũ mbirũ yarĩ o ngiri okuĩ 500 na Ngai agĩtũma ndĩhĩrwo nĩ arata na ngĩkorwo nĩ raima Kenyatta discharge ngĩoka mũciĩ rĩu ningĩ ndoka mũciĩ mũndũ ũrĩa wahoyagĩra mũno na ndarĩ na trust nake nĩ mũtumia wakwa na mami mũnjiari rĩu ningĩ ndacoka mũciĩ ndaikaranga nake mami agĩkua mami ũrĩa ndaigĩte nake nĩ wahũragĩra nĩ twaragia nake mũno kanjĩra gũtũra muoyo mami nĩwe ndaigĩte ningĩ ndĩraigua nĩ arandeithia na mĩario mami nake arĩ mũhonoku rĩu nake mami nĩ akua rĩu maũndũ ningĩ nĩ ta marathiĩ magĩcokagĩra ndĩrathiĩ kumĩra ngakora ningĩ nĩ kwaritũha rĩngĩ rĩu nake mami agĩkua na mami ahurũka rĩu hau naho ndamenyire rĩu niĩ ndatigwo na mũtumia na Ngai wakwa nĩ ndathire gũthika mami na ngĩthiĩ gũthika mami barothi ndathire ndĩ mũrwaru ningĩ mũno ona mathiko-inĩ ma mami ingĩkuonia mbica icio ndarĩ mũndũ wanyitagĩrĩrwo rĩu ona andũ mandoraga mathiko-inĩ makona gĩkuũ makona mathiko mangĩ tondũ rĩrĩa ndĩracokire andũ manjĩraga mona ndĩnacoka manjĩrire tuonire mathiko ma mamu wanyu tũgĩcoka tũkĩona mathiko maku tondũ na mathiko ma mami no kũnyitĩrwo ndanyitagĩrĩrwo na ndikanaga ona agĩtwarwo irima-inĩ nĩndatahĩkire mũno tondũ ndiarĩ na hinya kĩũndũ kĩu kĩaingĩhire ngĩtahĩka ningĩ ngĩremwo na ngĩrigwo no Ngai no mwega nĩ ndacokire ngĩgĩa na hinya rĩu thutha ũcio nĩguo ndĩraikarire rĩu ndũraga thiaga thibitarĩ na tũtikĩagĩte mathĩna mangĩ tũgereire mũno ona ndĩ gacagaca-inĩ kau ka mũrimũ na gĩkuũ ningĩ kĩa mami rĩu hĩndĩ ĩyo nginya nĩ wariganĩirwo warĩ mũhunjia rĩu nĩ ndariganĩirwo nĩ ndarĩ mũhunjia rĩu ona ndindaga nyũmba ndiathiaga kũndũ ona hanini makũĩ ta pastor Bishop Njũgũna Bishop Njũgũna ndarĩ na makanitha waĩ na makanitha ndarĩ na makanitha na ahunjia nderete no rĩu ahunjia amwe nĩ macenjirie marĩtwa ma makanitha makĩmata marĩtwa mangĩ na ngĩtigwo rĩu na kanitha ũrĩa ndatigwo naguo ndatigwo moko-inĩ tondũ rĩu ndirĩ na kanitha ngĩthiĩ waku nĩ wamomorirwo ũrĩa ndathiaga nĩ wamomorirwo makanitha mau mangĩ nĩ macenjio marĩtwa na ndingĩrũa na ahunjia na ndingĩmoria tondũ mũndũ nĩ arĩ mũito ũrĩa etĩtwo nĩ Ngai koguo ndiagĩire na thĩna nao no nĩ twacokanire na tũkĩaria tũgĩtuĩka arata tũtirĩ thĩna rĩu ndaikarire mũciĩ no ngĩanjia gũthiĩ ngĩra mũtumia wakwa tondũ ndanjia gũthiĩ kahora-rĩ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrĩthiaga kĩgongona-inĩ ona ndĩ mũhunjia ũguo ona ndĩ mũbicobũ-rĩ nĩ ngũthiĩ na ndirĩ kanitha-rĩ ndirona bata wa rĩtwa bicobũ nĩ kaba njokete thĩ ndĩnyihĩrie nyone harĩa ngĩthiĩ gũthoma Ngai nĩ aheire kĩroto ũtukũ ũmwe na akĩnyonia mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Ndegwa Reverend Ndegwa wa kanitha wa CMF nĩkuo ndathire ngĩona akĩnyonia kĩroto Ngai ngĩkĩra ndaraca-inĩ nake akĩnyita guoko ngĩona pastor ũcio anyita guoko akĩngĩria
Kindwara muthenya mwena ungi wa rũĩ na mwena ũrĩa ndwarire rĩ kwari na andũ metereire kũhonio na andũ metereire kũhoerwo rĩu nĩguo anginyia mũnene ũcio anjĩrire hoera andũ acio kĩroto-inĩ na ndaroka muthenya ũngĩ ndathire ngĩkora pastor kanitha-inĩ ofici yake Reverend Njegwa ngĩmwĩhoya ngĩmwĩra etĩkĩre njũkage nĩndĩrĩthomaga kanitha gwake na ndĩrathomire kanitha gwake ihinda-inĩ akoragwo Kayole kanitha wĩtagwo CMF nĩ mũthuri wa Ngai nĩ ndungata ya Ngai tondũ nĩanyamũkũrire na tũratũraga tũthiaga kanitha gwake na ngĩmwĩra ndakanaritũhĩrwo nĩ mũtwe atĩ kũhe gĩkũgongona no ona ndĩ mũrwaru ũguo Pastor Ndegwa nĩaheire ibada he hĩndĩ ndahunjirie wiki ng'ima lunch hours ciothe na akĩhe ningĩ gĩthomo gĩa Sunday ngĩhunjia service main service na hau nĩho andũ a Ngai andũ mamenyire na mũndũ ũyũ ona tiga nĩ mũrimũ mũhinyĩrĩirie nĩ mũndũ wa Ngai na ndĩ gacainĩ kau ngĩthiaga kanitha Ngai nĩ kwagĩire na mũndũ ũngĩ mũrata agĩkuĩrwo nĩ mwana wa mũrata wake akuĩrwo nĩ mwana agĩũka akĩngora hau akĩnjĩra pastor nĩ ndĩrenda wĩyũmĩrĩrie tũthiĩ maomboreci-inĩ mau tondũ we nĩwe mwagĩrĩria andũ mũno na nĩmahunjagĩria rĩ ũthiĩ ũmĩrĩrie mũciĩ ũcio tondũ mena kĩeha ndathiĩ kũu nĩ ndaheirwo ihinda rĩa kũhunjia na ndahunjirie thikũ ithatũ barũthi o mũthenya ngathiaga hwaĩ-inĩ ngahunjia Ngai hau nĩho aratũmire andũ atatũ athuri makĩnjĩra nĩ twaigua nĩ ũkũhunjia ona ũtarĩ na hinya wa mwĩrĩ no tũgwethere handũ ũhunjagie ngĩmera mũngĩona no wega nĩguo andũ acio marokire haha kanitha haha coka haha ringa marona handũ na marekĩra hema maragũra indo ciothe na maranjĩta hunjie rĩu hau nĩho ngoretwo ngĩhunjia na ngĩra andũ nĩ kũrĩ Ngai na Ngai nĩaheire rĩtwa rĩngĩ rĩa kanitha Ngai aranjũkĩrithia na kĩambĩrĩria kĩerũ aranjĩra ndĩragĩa na rĩtwa rĩtagwo Jesus is coming soon ndĩrahunjĩria andũ Jesũ nĩaracoka na ihenya meharĩrie tondũ andũ nĩmakinyire angĩ nĩmonire ta ũhonokio waikara mũno mona mũhonokia ta ikarite mũno andũ angĩ magĩcoka na thutha ona angĩ marĩega mũno nyũmba-inĩ ya Ngai makĩriganĩrwo rĩu niĩ ndĩracokire the second chance nĩgetha njĩre andũ Jesũ na aroka na Jesũ na arahonokania na Jesũ na arahonania na Jesũ na areka maũndũ manene rĩu koguo hau nĩho ngoretwo na nĩ ngoretwo ngĩthiĩ dialysis thiaga wiki maita merĩ thiaga ngathambio higo ciakwa na ngacoka rĩu ndihotaga kwĩrutĩra wĩra mũno no nĩhotaga kũhunjia onokorwo hunjagia rĩngĩ ngĩhũmaga ngahunjia rĩngĩ ndĩna thĩna ũguo nĩngũigua ndirĩ na hinya no Ngai nĩahotithagia ngarĩkia rĩngĩ kũhunjia ndagĩka cigana ũna na andũ no mararathimwo so Jesus is coming soon kugerera ndwari yaku nĩ maũndũ maingĩ mũno wĩrutĩte wĩkũ kanitha-inĩ ũndũ ũmwe ũrahotire kũlan I mean wĩ kũrĩa thibitarĩ rĩ nĩgetha ũkena rĩtwa rĩrĩ rĩ apart from andũ rĩu we experience yaku nĩgetha ũkena rĩtwa rĩrĩ nĩgetha nĩ ũndũ wa experience ĩrĩa ndĩnayo ya kũgerera thĩna-inĩ na ruo rũingĩ rĩ na gĩkanitha ngakora andũ ona marĩ o kanitha-inĩ nĩ mariganĩirwo atĩ nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga na nginya arata Jesũ rĩ nĩ marwaraga ona andũ arĩa athingu biũ rĩ no makoragwo nĩ mathĩna ona andũ arĩa makoragwo metĩkĩtie biũ rĩ no matingithagio rĩu niĩ nĩ ndĩramenyire atĩrĩrĩ to andũ arĩa aganu mangĩrwara ona to andũ arĩa morĩte njĩra mangĩrwara ona arata Kristo rĩ nĩ marwaraga no matirwaraga nĩgetha mathire hau nĩho ndĩragire na experience no ũrware mĩeri 5 no ũrware mwaka mũgima no ũrware mĩaka 5 na no ũkorwo na thĩna wa mwĩrĩ no thĩinĩ wa ruo rũu rĩ hena wega wa Ngai na thĩinĩ wa mathĩna mau mothe ngereire brother Barothi nĩ ngĩte na hinya mwerũ na ngagĩa na kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ tene ngĩhunjia rĩ nĩ ndahunjagia maũndũ ma prosperity ahunjagia maũndũ na no mega no nĩ ndĩracokire kuona nĩ tũkwĩra andũ o rĩngĩ Jesũ nĩ aracoka very good hau nĩho ngũroraga tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrahunjia maũndũ maingĩ mũno na gospel ya prosperity andũ nĩ mamĩendete mũno no tũkariganwo nĩ kwĩra andũ Jesũ nĩ aracoka nĩguo na kũringana ndwari yaku nĩ ũronire gũthiĩ nĩ ta gũbucia kwa ritho gũkua nĩ gũbucia kwa ritho gũthiĩ nĩ ndagĩka na wathiĩ o gũtiramakania mĩaka ĩrĩa tũrĩte kanitha-inĩ gũtiramakania marĩtwa marĩa wĩtagwo nĩ andũ
ona kana witetwo taito iria njega biu chief apostle marito macio nitukumoe marito macio timo magiragia mundu athi matu-ini tondu ona mandiko ndirathomire maraiga atiriri thiini wa Luka 7:21 ati ni magoka makiuga mari anabii na ni marathaga na ritwa ria Jesu ona ni mahonanagia na ritwa ria Jesu nake Jesu amerethia indimui mandiko makaiga ninge Jesu akira arutwo ake ati ni mwathie na mwahunjia na magiuka makenete muno makimwira Jesu daimono cigukigua na cigathika ona tukihoire arwaru na makahona ona itumumu ona itaigua Jesu akimera tigai gukena ni tondu wa maundu macio mukene okoro maritwa manyu ni mandika ibuku-ini ria muoyo ibuku ria Revelation rikanjira atiriri ningi ati na kwakinya twakinya hindi yo aria akuo na aria magakorwo aria atongu na aria nene na nini ni makariuka mbere ya Ngai na mabuku ni makarutwo mabuku mandikitwo ciiko citu na maundu maria twaneka no ni kuri ibuku ringi rikarutwo baruthi mandiko makaga nake mundu uria ritwa riake riretaga korwo ibuku-ini riu no guikio gaikio mwaki-ini wa tene na tene icua-ini ria mwaki-ini tene na tene ni ndiracokirio ni Mwathani ona ndina ruo ngihunjagia ndina thina wa mwiri tondu taru ona turaria na ndiri ona thina wa mwiri ona riu angora ndarikia service no ndiraturwo no mwiri na no ndiri ona thina na baruthi ngwire Friday ndararire kanitha-ini ndaimire dialysis macini-ini ngioka ngirara kesha yakwa ya mahoya ni ndaraga kesha ciakwa cia mahoya na Mwathani tondu ni njui gutiri kindu kingi ingima nakio uguo nigetha tucemanie nawe ire wararite Friday ndararite kanitha-ini na ndiamenyaga kana tugucemania nawe no ni ndararire na mutumia akwa anjuria oima macini-ini na ukaga ukinainaga ukaga na ruo wathi kurara kanitha-ini ngimwira ndathi kurara kigongona-ini ndathi kurara kuu kesha yakwa na Ngai ni kuri uria turikanagira na Ngai na ni kuri uria tujaragia na Ngai na ni njui Ngai nikio anginyitie hau ni tondu wa hinya wa mahoya na kugia na hinda na Ngai ni tuikarite na andu muno tuikara na andu Mwathani ndatuhotaga gutwariria twi na andu baruthi ni tuikarite na ciana citu muno na atumia itu no ni ndacokire kwiruta undu umwe ati nginya ukiingira theater nduingiraga na mundu ngiraga wi wiki uingiraga wi wiki ugiturwo turagwo wi wiki higo ci handu hakinyaga andu akuothe nginya mutumia ake rombo wikare kana ndungiingira maini mati mutumia akwa ni ang'ang'anite hindi mwe ngitwarwo theater ni njingirite theater maita mana akegang'ana muno tuingire nake ata mimi akirwo ni ndagitari guku gutingiragwo ni mundu ungi turenda Francis wiki na andu acio metagwo mandagitari mau mekite makuo mau ma theater mutiaragia nao mutiri handu mwaragia nao acio ni werute wira wao ndari na Ngai au niho ndamenyire alone with God andu mamenyaga makoragwo mari aiki na Ngai no ta andu anyu mangikuteithia no ta andu aria ona acirika we pastor ringi ukona acirika matingi he handu makinyaga ndungikorwo na acirika na ndungikorwo na mundu no Ngai ndagagutiganiria Ngai akoragwo nawe. Wow. Hey, thank you so much. Ni juni ukoretwo ukirumirira testimony Monday. Dika ni uyu testimony Monday cia kigo. Ndimi mono ndimirumirire. Jeno kone ucithikagiriria. Dika ni wacithikagiriria wi thibitari tondu ndaturaga baruthi oko ni kuri mundu wanjikirire hinya. Niwe baruthi. Ni ndaturaga he maundu mangi itahotaga kuigua na itahotaga gwika. No ndiaregaga gukorwo na earphones. Ni tondu wa Kigoco FM. Na ni tondu wa ihinda ria baruthi na testimony Monday andu acio marutaga wira hau ni ndirikanaga he mundu wokire akiruta wira akiuga uria ekirwo operation na uria ekirwo operation maita mana na uria abuthite nginya nda yake na ahingiririo kahio ni ndagitari mistake okimuhoji mutumia ucio agikwira uria akinyite muthia wake na uria acokire akihona ru testimony icio ciarutagwo ri ndari na bata nacio tondu nicio ciaheaga hope nicio ciatumaga menye acio kwa magereire maundu macio ona mangi ndaigua me maritu gukira maria ndiragerera ngaririkana he mundu wokire akaiga family yake yathirire yothe na no watigarire ngaririkana mundu ucio na mutumia ena ciana na ciana ciathira ani cia na mucii ni wathira no ni aigaga ni kuri na Ngai wa hinda ringi koguo ni ndageire na hope ndathikagiriria testimony Monday na nginya to hindi yo ona riu mieri yothe ndikarie Kenyatta ndathikagiriria testimony Monday tukiaria na Archbishop no wakoretwo ukirumirira nginya hindi mukiaria na Archbishop ni ndathikagiriria na hindi Archbishop Harrison Ng'ang'a ndimwendete muno
akoretwo akĩndeithia mũno rĩrĩa araria rĩrĩa arahunjia ona ndanagia na kwenda mũno tucemanie na Bishop nigetha twaranĩrie ona nĩ njũĩ nĩ ndungata ya Ngai he mũthenya ũmwe atubundithirie horo wa ihoya na ihoya rĩu rĩa mwathani agĩtubundithia mwena wake agĩtwĩra ũrĩa tũrĩhoyaga nĩ ndamenyire kũhoya ona ndĩ Bishop mĩaka ĩyo yothe ona ndungatĩte mĩaka hakuhĩ 20 na kĩndũ niĩ nĩ ndamenyire ũhoro ũngĩ wa kũhoya hĩndĩ ĩyo mwaragia na Bishop Harrison Ng'ang'a nĩ atũchallenge mũno agĩtũma tũtigae kũhoya mahoya maraihu gũtinde tũgĩcokera rĩu ona ndihoya mahoya maku kĩhĩra ndamenyire kũhoya okay so nĩ njũĩ kuma ũyuma Kenyatta gũkĩrĩ maũndũ ũkoretwo ũgĩkwo marahutia treatment na maybe no twĩre as we speak harĩa health status yaku ĩkinyĩte nĩ ũndũ wa mũndũ ũratwĩra no enda kũmenya ũkinyĩte niĩ barothi no njuge nĩ kũrĩ na very big improvement ndutĩirwo nĩ Ngai na ngateithio nĩ mandagĩtarĩ nĩ tondũ kuma rĩrĩa ndanjirie gwĩkwo dialysis niĩ ndakwĩra nĩ gũkuanĩrwo ndĩrakuanagĩrwo na mũno na gũthambio na gũteithio nĩ mutumia wakwa maũndũ mothe mutumia ũyũ anguĩte akathambia akanjĩka maũndũ maingĩ niĩ ngĩrakinyire hakwa tondũ njikaraga first floor no nginya nguanĩrwo hau nĩ either nĩ mutumia kana ciana ciakwa cingore hau mwanake wakwa ũyũ mũrũkũrũ manguwe na mamu wao manginyie nyũmba no rĩu ndikuagwo barothi rĩu ndikuagwo haya no nginya ngĩratwarirwo thibitarĩ dialysis mutumia akwa no nginya angĩndwara no rĩu nditwaragwo rĩu nĩ ndĩrutaga nyũmba ngetwara dialysis ngarĩkĩrio na ngoka na ngacoka maũndũ-inĩ makwa iratũ nginya cio nĩ wekĩrire iratũ nĩ ndekĩrire thutha wa gũikara itarĩ kĩratũ mĩaka 3 okay iratũ rĩu nĩ njĩkĩraga kũgũrũ gwakwa nĩ kwahonire nĩ kwahonire na gũtiarengirwo nĩ kwahonire ndaigaga ndigekĩra kĩratũ gĩkĩ mũndũ wa Ngai okay kwĩ Ngai matu-inĩ wow na bahati njega nĩ atĩ mutumia wakwa akĩrĩ na hinya ũguo mutumia akwa ũndũ ũngĩ ndarĩ akorwo ekĩmenyithia gĩa thĩna ona rĩrĩa tũgereire mathĩna macio mothe arĩ na hinya rĩa kũhumbagĩra mathĩna macio mothe rĩu akĩrĩ na hinya wa gũgũkua nginya ona kũngua na nginya riri wa mwathani okay nĩnjĩ nĩ tũkwaria nake haha no akĩhote kwaria na nyamũ ici nĩ tũkwaria nake ndagĩka ĩmwe so ũmũthĩ ũyũ rĩ ũthiaga Kenyatta gwĩka atĩa thiaga gũthambia ndithiaga Kenyatta ndĩracenjirie tondũ Kenyatta nĩ kũrĩ congestion mũno andũ aingĩ nĩ wathiĩte Kenyatta na Ngai arandeithia mũno tondũ ũkĩhoya Ngai ahingũraga mĩrango Ngai arandeithia mũno kandi yakwa ya NHF nĩyo ndũmagĩra na ndĩronire nabathi kũrĩa Karen Hospital andũ magwetaga Karen makaiga rĩngĩ nĩ mbeca nyingĩ no niĩ nĩ kandi ndũgamagĩrĩra tondũ o session nĩ kandi nĩ rũgamĩra 9,500 o ngiri kenda na thiaga maita merĩ every week koguo nĩ rũgamagĩra 20 almost 20,000 na nĩyo thiaga kũu mũndũ akomagĩra macini mathaa mana 4 good hours ndarĩkia no kũinũka nyinũkaga so any kind of treatment ĩtigarĩte hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũgũ-support kũririkana na arĩa ngoretwo ngĩthiĩ dialysis rĩu nĩ yakinya mĩaka 2 mĩaka 2 nĩ tũraririe na mũthenya ũmwe ndĩ kũu the favor of the Lord Dr. Gikonyo arangora ndakĩmwĩra na aranjũria mĩaka yakwa ndĩramwĩra ndĩrĩ o mũnini nĩ hĩndĩ ndĩna mĩaka 40 ĩrathiĩ 43 anjĩra rĩu akorwo nĩ hau ũkinyĩte no ũhote gũcenjia no ũcenjie higo ciaku na ũngĩkĩona ndona wa higo nĩ ũgũcenjerio higo na ũtũre mĩaka mĩingĩ mũno na Ngai arateithia my brother ũrĩa mũnini ũnjokete we ndarĩ mũrwaru aranjĩra nĩ akũhe higo anjĩra nĩ akũhe higo ndirakĩona procedure nĩ yanjĩrĩria na ũhoro wa Ngai nĩ wanjia rĩu twaria na ndagĩtarĩ maranjĩrire angĩkorwo nĩ ndona rĩu no mbeca ngwetha na mbeca iria ndĩrendekana nĩ almost 2.5 million nĩgetha njenjio higo ndacenjio higo nĩngũhota gũcoka nomo okay alright good mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra kũhũthĩra namba ĩrĩkũ mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra ndĩraheirwo paybill number ĩrĩa ndĩrahũthĩra nĩ tondũ wa gũteithio nĩ ũndũ wa 2.5 million nĩgetha hote gũcenjio higo ciakwa paybill number nĩ ngũmĩheana nĩ 8 11 503 8 11 503 na nĩ ndĩ na M-Pesa number ĩraruta rĩtwa rĩrĩkũ ĩraruta Francis Gĩcũrĩ Njũgũna okay
Na account number yayo ni Francis Medical Fund. Francis Medical Fund. Na namba ya M-Pesa nä ndä ndihå na thimå yakwa ona maitho ndikoragwo na ndiona nginya thimå wega rä u thimå ä rä a ndiratå mä ra na M-Pesa å ngä tå ma mutumia wakwa nä we å ndilaga na M-Pesa ä yo nä 0742 86 26 06 Njokera rĩngĩ 0742 86 26 06. Okay. Iyo niyo namba ya M-Pesa. Okay. Thank you so much. Mundu ngenda kundeithia ndirahoya uteithio. Okay. Ngenda kundeithia na kiria ngiona atumire paybill number ndaheana na namba ya M-Pesa. Okay. Thank you so much. God bless you. Amen. Gwici ni gatwaranirie na mutumia waku briefly. Thank you. Aikorwo ndekumind hihi ndagika igiri uguo. So twire witagwo atia marita maku mothe? Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Esther Wangeci wa Mũrage, ngahikio nĩ mũthuri ũcio uma haha etagwo Francis Gĩcũrĩ Njuguna, na makĩria ma maũndũ mothe ndĩ mũhonoku na ngenda Jesu. Okay. So hĩndĩ ĩyo mũthuri waku arakoretwo akĩgeria maũndũ macio mothe, we nĩwe wa provider na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Of course mũtũrĩre ndũĩkorwo wĩ mũritũ hĩndĩ ĩrĩa gwakinya mũtumia mũthuri wake nĩ arwara, kanitha nĩ wakinya nĩ wamomorwo, mwana nake nĩwe ũcio nĩ waheo nĩ akua. What was the experience hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mothe marekĩka? The experience nĩ ĩrarĩ nditũ mũno na in fact tiga nĩ Ngai nini ingĩahotekire tene no nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ũcio nĩwe ũranjĩkĩraga hinya na agatũma nduĩke wa gũtorania na otoguo mwaigua ni ndirarĩ I was like the man of the house na kabiashara karĩa tũraigĩte kairia na keki kau niko kara tuheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na makĩria rĩ Ngai akahũthĩra andũ arĩa mararũgamaga na niĩ kuni support financially na kũgerera andũ acio ihinda rĩu rĩtina nditũhĩra mũno. Nĩ gwakinyire handũ ũgĩtuĩka rĩu ciana nĩ ũkũhave kuo explainĩra ũhoro wĩgiĩ baba wao nĩ mwana nĩ agĩũka na ningĩ nĩ akua, kanitha nĩguo ũcio nĩ wa momoro. Ciana nĩ irakũria ciũria na rĩmwe nĩ gũcokeria mũno. In fact ciana kwaga baba wao irarĩ ihinda rĩritũ mũno tondũ nĩ manjũragia baba ekũ o rũcinĩ nĩ monaga ngĩharĩria gũthiĩ thibitarĩ ngacoka hwaĩ-inĩ na all the time manyonaga ngĩingĩra gate-inĩ. Kiuria kĩa mbere manjũragia kweli amkukuja na dadi kwa nini umemwacha? Kiuria kĩu nĩguo matũra manjũragia. No rĩu nĩ hakinyire handũ rĩu ndonete mũthuri wakwa hana nake nĩ kwega nenda kuona ciana nake tondũ nĩ ahanĩte ta onaga ta gũikara mũtũrĩre-inĩ ũyũ ngĩmatarĩria na ngĩmera ihinda nĩ rĩkinyĩtwo nĩ baba wao na nĩenda kũmarĩria na gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kũgeria gũtarĩria ciana kana kũgeria kũmaiguithia condition ĩrĩa baba wao arĩ nayo. I had a very difficult time no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũmire ũndũ ũcio ũhĩtũke na ũgĩthiĩ wega. Okay. Wathiĩ gwĩ kũndũ kũmwe atwĩra atĩ no athiaga agakwĩra kũringana na ũrĩa arona ũgĩũka gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ wahota kwaga kũmũkora. Angĩakwĩrire ũguo ũcoke wĩinũke wathiaga ũgĩciragia atĩa? Ta mũndũ wĩna opportunity ya gwĩciria maũndũ maingĩ mũno because we are human but nĩ ngocaga Ngai tondũ Ngai ũcio nĩwe wandeithagia to remain on the positive side na makĩria he ũndũ ũmwe ndatũra njĩraga Ngai aririkane ĩyo nĩ ndungata yake na considering ni ona atanamba gũcenjia andũ ta mũhunjia nini ni akoretwo wa mbere gũcenjia ni nderaga Ngai if at all that man of God ni ahotire gũcenjia mũtũrĩre wakwa ni andũ aigana angĩhota kũmacenjia niguo mahote kũmenya Ngai makĩria na kwenda Ngai makĩria. Ũguo ino kana igwa ngirĩkĩte mũno no wakoragwo na ihinda rĩa gũthiĩ hihi fasting kana kũhoya mũno hĩndĩ ĩyo kĩhinda kĩu? Mũno na reke ndĩmwĩre
aria muranjigua kana mukandorera ati kuhoya prayers is the answer to all things. Mundu wothe utari ihinda ria kuhoya kana mundu utoe thiri ya mahoya ucio ni mundu urigitwo na mahoya no matwikiraga hinya na magatuma tutoranie and we become overcomers. Okay. No wagithiaga thibitari no gathie kuria guothe wathie wainuka hwaini ri uramenyerete muthuri waku hau ukamuhe irio mugathie toro ni gwakinya handu ri muthuri waku ni kugutha mieri 3 kana 4 na 5 mutari nake hau ari thibitari ta mundu ni ugwiciria muno rĩngĩ nĩ ũkũigua ndeto ikiario nĩ andũ hakiri-inĩ ciaku waiguaga atĩa kana weciragia atĩa? Ihinda rĩu rĩarĩ ritũ mũno tondũ niĩ ndamenyerete gũka hwainĩ hamwe na mũthuri wakwa na ciana ciakwa we have a good time na tukagoca Ngai no all of a sudden maũndũ mothe nĩ macenjia o ũguo noguo ndĩrauga tiga nĩ Ngai wapendwa ingĩrĩ kũhoteka. Nĩ kũngĩatukire ũtathiĩte kuona mũthuri waku? Ndingĩahotire. In fact nĩ ririkanaga ona nĩ kũriganĩrwo nĩ kũmwĩra rĩrĩa akomete Nyeri for those 7-8 months niĩ ndathiaga Nyeri o mũthenya na ngacoka. Fair ya mĩeri 8? Na let me surprise you tamaka Ngai no aprovidaga na gũtirĩ hĩndĩ ndatĩraga. In fact ndaigua ndigũthiĩ ngaigua no it is impossible ndingĩahotire no undu ucio ni wari thiini wakwa so nie ndionaga undu ucio tari undu munene na furthermore tondu ndetikagia Ngai na Ngai akahe mbeca icio. Yes. In nature no, of course no agicamania na atumia matwaranite na athuri yao na athuri yao mesawa ni ukuyuria ciuria ta mundu no nginya farothi icio ni ciuria mundu wothe ugereire undu toyo angeuria na akoria Ngai ciuria na akamuria Ngai kari ko ndahitiirie where did I go wrong, what happened tondu mundu wothe ugiaga kana akagia muthuri akoragwo an expectation ati maundu mothe maukorwo me sawa but now he ucio ni muthuri wakwa who was our provider the man of the house ni atuika wa kurwara na ti ndwari nini ni ndwari nene iroya ihinda riraihu ndai na ciuria nyingi muno but all in all God is faithful. Hindi no waruzire mwana na muthuri waku ni murwaru ri ni wekorire in a situation ya kuria Ngai kiuria muno as a normal person ndodire Ngai ciuria nyingi muno na ni ndagire na ruo ruritu muno. I had a very hard time na gutire ruo rutakuluz mwana no muciari oi ruo mundu ageragira na in that process tondu maundu mothe the Bible says that tucokagirie Ngai ngatho in all things ni ndagire na kuiganira na gucokeria Ngai ngatho na gwitikira. Okay. Maundu maya mothe wekagira muthuri waku ri ona ta guthio muthenya na kumutungatira hindi yo ataraigua wega ri ni njue ni andu ingi muno manorira situation ite ya noka atumia angi manathie makahika angi manerwo ni andu ao eherera muthuri ucio tondu riu ri ni turona ona te gukua ni wana kinya handu ha kwirwo ciugo ta icio ni andu ona tirimwe ona even my very close members na andu makanjira ndwirie uhoro uyu ndwirie muthuri uyu nona andu magakwira maundu maingi nawe as normal ukona tarima ukagia na ihinda riu ria gwiciria undu ucio ukona probably ni mari uhoro wa ma probably not but ni njiraga Ngai ni wega tondu thini wa kuyuria ciuria icio na kugia na such comments from people Ngai noho akoragwo wa kundungatira. What used to drive you kaingi grace teno ndihetwa andu aingi ni tukuga ni mihitwa warumagirira ni muthuri wendete muno ni kikiu kia ku driver kuhota kumutungatira ogwo wothe utekweherera utegukua ngoro na arwara muno? Can I surprise you tondu nginyona ni umuthi ndiuragia kiuria kiu and surprisingly enough ndagia na anja but undu uria menyaga ni atiriri this was all God made na undu wothe uthondeketwo ni Ngai you cannot escape. Madiko mugaga atiriri God will not give you something that you cannot handle. Kire Ngai areka giuke thiini wa muturire waku Ngai aba ugithima na kona ni ukota gukihandle. Okay, That's what has made me overcome. Na ni juga tiga ni Ngai tu utiri undu ungi. Okay. Kio kia mwisho ngenda kuumiriria muthuri waku na kio
ni undu uria ngwenda kumwira ni atiriri hau tukinyite ni Ngai na tumite handu haraihu muno ti ati niguo tuikare wega kana tukanyua wega but all in all we serve God because ni undu uria nginya ndanahoya Ngai ndanera Ngai tu reke muthuru wakwa arugame niguo ahote gutungatira Ngai because I am sure he's a man of God. All right. Yes. Thank you so much. God bless.